wangapi wanasema hizo kura ziko? Mutongoria wa bururi na munini wake gutiriha kampeni ciao mwena wa Uasin Gishu. Wangapi wanakaribisha vigogo wa NASA? Ngwataniro ya NASA gutiriha kampeni ciao mwena wa Gicũa-inĩ na Makueni. Government has committed about Kenya shillings 300 million to support countrywide control program to forestall further spread of pests. Thirikari kuiga keheri-inĩ ciringi milioni 300 cia kuhũrana na tũtambi tũrĩa tũrathĩnia arĩmi. Na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Francis Kimemia kuga we ndarathũkia ũteti wa Nyandarua.